Mwathani wewe maundu maria mahitha ma ngoro citu tiga guthinga matu maku mena tha ati niguo tutikaigue ndukaigue kuhoya gwitu no Mwathani mutheru muno we Ngai mwene hinya muno nawe muciri wagiriire wa mindi na mindi tukirira ndukanetikire gutuma ati tugwe tutigane nawe ni undu wa maruo ma gikuo ona mariku thairi amatuko maitu magathira. Amen. Gosha Yesu asifiwe. Nitwakinya handu hangi haria tukurekereria maitu nigetha huruke tuwira bena kuria family akina bena kwehe hinya tondu Ngai wonete ni kwagiriire amwite mwari witu Fimbi na aria makomete ndira-ini gakarumbeta gakahuhuo tugako twi moyo-ini uyu tutikamahita kio maheo merengi tukuhoya muno Ngai atuteithie na ithuĩ tukarikia wega otoguo mwari wa ithe witu arikitie nĩũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo ningĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga ona ningĩ tondũ ũrĩa atũtheririe agĩtũtua thingu na ũndũ wa Jesu Kristo nĩtwaneana roho wa mwari wa ithe witu Fimbi moko-inĩ maku Ngai o macio ma tene na tene
umuoe atuike waku na ithucoke mwiri wake tiri-ini coke tiri, muhu ucoke muhu na rukungu rucoke rukungu, na turi na kirigiro kia mana ti theru ati aria othe makuritwo ni Mwathani makariuka magĩe na muoyo utagathira na undu wa Jesu Kristo Mwathani witu uria ukagarura mwiri uyu witu wa kubutha auriuke wina riri ta mwiri wake ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ngicoka ngigwa mugambo wa iguru kiuga andika atiri kurathimo ni aria akuo aria marikuaga methiini wa Mwathani kuma riu na thutha uyu, nake roho ekuga ii niguo makihuruka mawira mao maritu amu ciiko ciao irumanagirira nao. Mwathani tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha ithe witu otore wikagwo kwi iguru tuhe umuthi cia gutuigana na utuhere mehia maitu otore tuhagerera matwihagia andu gatware magerio-ini no koneko tonokagie uru-ini nundu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we maroho mandu aria makuaga mehokete Mwathani maturaga hamwe nawe. Ningi we nafsi cia aria metikite ria ciariki gutigana na minoga ya mwiri imite igaikara na gukena na itari na urukuri we twakugathana mani undu niwitikirite gutigithania mwaru wa ithe witu Phoebe na mathina ma thi ino ina mehia, na tuguthaitha ati we witikire ni undu wa utugi waku mwega utarohingia andu aria thure niwe ihinda ritari iraya, na utumie uthamaki waku uyuhe guka nigetha ithuĩ hamwe na aria othe manakuo mehokete na maritwa riaku riamũre tukahingirio maundu maria mega turiragiria na tugakenaga muno uri na mĩĩrĩ itu na maroho maitu uraina waku utathiraga na ura wa mĩndĩ na mĩndĩ ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai we oiro nĩ tha ithe wa Mwathani Jesu Kristo uria kuriuka na ningi nowe muoyo ona ningi uria wothe umuyukite ona akua no agatura na mundu wothe utuire na akamuyoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ. Ona ningi we uria waturutira mutumwa wake mutheru wetagwo Paul atutigae kuigua uru ni undu wa andu aria makomete thiini wake ota uria andu matari na kirigiro mekaga. Tuguthaitha twinyite ithe witu turi kure uhoro wa gikuo kia mehia tutigane namo tuthiage na mithiire mieru ya uthingu nigetha ati riria tugakua tukahuruka thiini wake ota uria tukwiriga ati mwarĩ wa ithe witu ni ahuruka. Ona twaguthaitha ati hindi ya kuriuka kwa andu othe muthenya uria wa ithirĩro ona ithuĩ tugakorwo turi andu magĩrĩire agwitikirwo niwe na ati tukaheo kirathimo kiria mũrugo mwende muno akarathima andu nakio aria mamwendete na magagwitigira riria akamera. Ukai inyuĩ ciana ndathime ciawa gwatai uthamaki uria mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno. Wĩtĩkĩra gũtũhe maya twagũthaitha ithe witũ ĩro nĩ tha na ũndũ wa mũtũthainĩrĩria mũtũkũri Jesu Kristo. Amen. Mwathani agocwo ni tukuria twakinya hau riu family metekere gwikia tĩri nigetha family ra me hakuhi moke maikie tĩri tukwambia na ciana cia ciana twina aria mangĩmwĩta aniko no auntie andu othe me haha maria family moke nigetha marute wĩra ũcio. Danyitai brother Jimmy, just let's come loud the grave twithiũkĩrie haha mũndũ wothe wa family nĩ okuhĩrĩrie nigetha twĩke ũguo tũrĩ hamwe. Andũ othe maikio na no mwambate tu ambatai ũguo nigetha ona tũcũcũ tũkorwo twĩ hakuhĩ matigaikare kũraihu mũno na nĩ tũkũria family nigetha twĩke ũguo tũkĩrelease mom in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you very much. Angĩkorwo he mũndũ wacererwo oe atĩrie kie tũcũcũ twĩ ha na no ndĩreciria he tũmwe tũnini
Aya tukione riu andu atumia aria rika ria maitu meha na niguo nyina wa Karitu guku atumia rika riri ria maitu moke maike tiri we ndeita tiri kuireria itu mam getha andu acio mare arika riu ria maitu moke maimagarie wale wa ithe witu ni moke mundu wothe na kamweke gaka ni ungiuka nigetha tiri wate guikio wate guikia tiri rutigakia kwaga mweke wa gwika uguo. So we'll be guided by the vicar from there so that we'll come back to Thank you so much Bishop for leading us. Togo geikia tiri tuheane gacira haha uguo tafadhali haha uguo turugamira Bishop haha uguo he mohwa haha anake aria mari na hinya metikire moke tondu ni tuguikia tiri nginya tutigirire ni twahumbika ithanduku na ithuĩ tugocage mwathani aria ma Agaroia Junior ari haha. Oh, the band is there. Band tafadhali. Band tafadhali. Watoto walivia band. Kuhonokania ni wakuwe Bwana Nawelia mundu wothe akumenye Akutaukwo na menye mithire yaku Nonene waku na hinya waku Ngai Nyumbira ngoro ya gugwitigira Mwathani Riri ni ihoya ndahoya ndi mbere yaku Niguo hotage gwika maundu mothe tafadhali engineer ratuteithĩrĩria tũgũthondeka irima rĩrĩ kaindi nĩ tũkwenda ũkuhĩrĩrie nĩgetha ũtũguide on the way. Engineer, where are you? Tutirakuona ũke ũtũguide ũrĩa tũrabangĩte gwĩka tafadhali ũkaha MC ani nĩgetha tũbangane bad tuthiĩ na mbere. Nyumbira ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbira ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Haya, Ken, tuna another plan. I think there is another plan. Nĩkĩo tũrĩkie. Andũ a family matekĩte tĩri mahiũhe na ihenya. Ndĩrenda kũmũhe wĩra nĩgetha mũrĩkie oro rĩmwe. Tafadhali watu wa familia waharakishe. Tũtigũikia tĩri mũingĩ koguo tũtikanoge mũno. Engineer, guide us on the way forward. Tafadhali. Nasema Troya, nichukue pesa hapo hiyo pesa. Kweli. Maua ambayo anatoa betu wewe. Isaac. Si basi uchukue dola. Sawa. Ikone bwana. Story mwenye badi tudhi na mbere. Kuhonokania ni gwaku we Mwathani na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku nonene waku na hinya waku Ngai. Nyumbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Najua nawasumbua lakini kaidi mujisikilie tiki uguo. Bali tafadhali najua nawasumbua but we have to do so. Anake mmekota gutunyitithia ihiga ri haha nigetha tuigirire haha. Anake mena hinya tafadhali moke mwena uyu nigetha moke matunyitithie. Anake mena hinya
Thank you, they are coming. Tukuje tusaidiane. Tusaidiane. Haya. Ni junior inatoka hidi. Bado nitodi na mbele. Soka, tu irá de
na riri wa ithe. Asifiwe. Engineers tugote kiasi. Engineers tafadhali. Tukwenda nigetha tutigiria na kia ya wira na urute wega kihinyo. Tugena mweke wa kuhoya ni tondu wa mutharaba. Twarikia kuhoya tondu wa mutharaba. Symbolically ngugi wa Karanja uteithie mahama maigirirwo macoke meherio nigetha macoke maigirirwo nitugo. Nigetha tukahanyukia andu aya maruterwo kahora. Mutharaba wiha? Mutharaba ndio. Yesu mutharaba wakwa ndeigerera ikere mwa
toro Jesu ndamba kumuthera faini nigetha akumio amba go nigetha aconorithio tutiguaga thoni kuhanda ona kukua to niguo turirikanagia thogora munene wa twarutirwo mutharaba uyu niguo wekirirwo mwari wa ithe turi abatithirio na turite aukuite matuko make mothe nitugukiuhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu ũyũ ũkĩrĩ wa rũbaũ nĩtũreciria kũringana na standard iria ĩ haha nĩ harĩkĩrwo mũtharaba ũngĩ nĩgetha na akorwo mũthondeke nĩ ũgwĩkĩrwo na nĩtũrathimĩte onaguo tũrie tungatĩri maigĩrĩre ihũa rĩrĩ. Ũngĩwĩya? I'm here. I was Okay, please do the rest. Thank you very much. Reverend Mamu Itutata, uigĩrĩre ihũa rĩa ngoro on behalf of na Dr. Moro na Dani Ihare. Ihũa rĩa ngoro please. Maitha wa maitha na Mbirara mwarimũ. Ndieni hapo. Uigĩrĩre ihũa rĩu. Tũraigĩrĩra symbolically tũkũigĩrĩrwo matatũ acio mangĩ tũkũigĩrĩra rĩta. Thank you very much. Uigĩrĩre mũrĩo hamwe oro cio nĩ ciana cia maitũ. Asanteni sana. Wonderful. Thank you. Igĩrĩrai symbolically o hau oro ũguo. O hau mũrĩ nĩ wega mwathani amũrathime. Rĩu rĩngĩ tũcũcũ no grandchildren arĩa maragwĩtaga cũcũ othe. Yes, Jimmy acio angĩ othe arĩa maragwĩtaga cũcũ na ihenya, ndagĩtarĩ, mwarimũ, hao othe grandchildren symbolically mwa ihũa rĩu manengere ini no ti nĩ order. Just give them one. Nĩgetha bishop atũhe kĩrathimo thiĩ na mbere na wĩra ũcio. Thank you. Okay. Jimmy ena rĩake. Jimmy, thank you very much. No mũthiũrũrũke gũkũ hau. Mũthiũrũrũke oro ũguo kahora. Asante sana. Igĩrĩrai. Nĩgetha Jimmy aheo rĩake. Jimmy, take one there. Where is Monica? Hiyo ya msomo please. Msaidie papa kuwekelea hiyo. Jeni hapa kuja hapa mwenye. Mjabo kwa mama. Thank you very much. Ilera yoro. Ni kubwa sana. Thank you very much. Asante sana. God bless you so much. Okay, tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ kuma rĩrĩa wahurũkirie maitũ nĩũtũrĩte hamwe na bamĩrĩ ĩno ona gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhang'wo na thabarĩ nyingĩ mũno mũthamaki witũ iria mathiĩte. Ona no tũĩ Mwathani atĩ ũmũthĩ waya ũkorwo mũthenya wa mbere kwanja gũcakaya tondũ Ngai ithe witũ mahinda macio mangĩ mahĩtũkĩte makoretwo makĩbanga tondũ mathiko maya no tũkwenda kũmahoera thayũ waku Ngai nĩgetha thayũ ũcio ũmaikaragie hĩndĩ ciothe na Ngai ithe witũ ũmateithie gũgũcũthĩria we wika kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa wĩtĩkio witũ nĩgetha Mwathani magũcũthĩrĩrie makona hinya wao harĩa umaga na ithe witũ gathiĩ na kũmatirithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ twakĩheana bamĩrĩ no moko-inĩ maku Ngai ciana cia maitũ na ciana cia ciana ciake na arĩa othe marĩ a nyũmba ĩno Mwathani nĩgetha ũmaikaragie onao aikaria itũra rĩrĩ arata na andũ othe a wendi mwega ona makĩria kanitha waku mũtheru Ngai ithe witũ na makĩria ndungata yaku Martin agĩthiĩ na gũtungata rũgongo rũrũ mena ndagĩtarĩ Ruku Mwathani twahoya atĩ nĩũgũthiĩ na kũmahe wega waku wa igũrũ na nĩgetha ithe witũ tũgĩthiĩ na mbere ũtũteithie hĩndĩ ciothe gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria nĩgetha hĩndĩ maitũ magakinya toguo mamaitũ makinyĩte tũkahurũka thayũ na tũgoka gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani na tũĩ nĩũgatũhe muoyo wa tene na tene. We nĩwe werire Petero ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara nene mũno ũkĩmũria kana onake no egũthiĩ no agĩkũria Mwathani tũgĩthiĩ kũrĩ ũrĩ kũngĩ nawe nĩũrĩ na muoyo wa tene na tene. We Ngai ithe witũ nĩwe twatiga mũciĩ ũyũ tũre kuo thamakaga na wathanaga kuma rĩu nginya tene na tene. And now may the peace of God that surpasses human understanding keep your mind and your hearts in the knowledge of God and of Jesus Christ, who is our Lord and Savior. And the blessings of God the Father, Son, and the Holy Spirit
be with his family and be with us all now and forevermore. May the Lord be with you. Andũ a family mũtigwo thayũ. Ngai nĩ amwendete. Mũthia bena kumuhoera. May God bless you so much. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Ushers, our ushers kindly, ushers please guide the clergy.